Kenya ariagi. Ashona ya makinyire guko bururi-ini mareta missionary kuma bururi-ini wa Zambia na gukinyiria riu mongererekete nginyagia andu matanyiheire 4,000. Na ni undu wa guikara gutura na angi guciarirwo oro guko bururi-ini, aingi ao riu ni marahota nginyagia kwaria ruthiomi rwa Gikuyu. Mururungano wa umuthi ugiuka thutha wa bunge ya Kiambu kuhetukia ndereti ya mendekithia maria maheanite Mutamburuko a Kenya ariagi na maheo ibande. Na bunge ni yaririirie horo wanyu na tukihitukia motion iria yoririe thirikari nene imurore na ritho ria tha na imuhe uraia. Na ni undu woguo aingi anyu ni mwanjitie kuheo birth certificate. In the spirit and in this narrative to the pedal ya kwamba we are bringing Kenya together, you are as equal Kenyans as we are. Na tukiletwa pamoja, you also need to be in that group ya kuletwa pamoja. Maugite makoretwo na ihinda iritu ni undu wa kwaga ibande na kwa muhiano magaikio ngono kwaga mawira na makiuga ona makoretwo magiteithiririo ni a Kenya ariagi kwandikithia ciana ciao thukuru-ini niguo ithome. Sasa tumekuwa na maisha magumu hapo nyuma kidogo, ambapo tuliweza kupata matatizo ya kufungwa, wengine hata wamama wetu kupata watoto wakiwa jela. Hapa ndio tuliambiwa na prophet ya kuwa tutaishi hapa na tutaendelea kukaa hapa kulihubiri Injili. Kuona amwe ao ona ni mahurukire o makirumagirira kihoto kiao gia gutamburwo ta a Kenya, ni moritie thirikari ya Kiambu kumateithiriria gukinya mendekithia mao bunge-ini ya bururi oro ndumwe na bunge-ini ya Senate niguo maheo ibande na mathina maria makoretwo makigerera makinya muthia. Twamuthaitha turoiga oi tuteithiei muone ni mwatuteithia ithuĩ na ciana tondu athe aitu aria mokire guku othe ni makire ni atigaire. Ni mendekithia mamukiritwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni gavana wa kaunti no Dagitari James Nyoro hamwe na bunge ya Kiambu itongoretio ni speaker Stephen Disho makimerera gukinya mendekithia mao kuria magiriire. Tuguthie na mbere na kumunyita thabari ya njuru ucio muthie kuria Senate muthie murengie mucoke muhoe na tukumunyita na tukorwo hamwe na inyue na inyue muri andu aitu tondu muri Africans ta ithue na gutiri mundu wagire ni kuga ati mutiri na bururi. Inyue mwe na bururi na bururi wanyu wetagwo Kenya. Ndorire ingi iria kihumo giacio ni nja wa bururi no cikoretwo ikienda kwandikithio bururi-ini ni hamwe na ahindi na amakonde. Ona gutuika amakonde ni magire na umithio na makiandikithio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangeci. Thegio Kimani Wangeci tugikihoke ni megukorwo magithikiririo na ihoya rio rigikiigwike. Naguo muingi wa wodi ya Kiamaina gicigo-ini kia bunge kia Bahati kaunti ya Nakuru uri na gitumi gia gukena thutha wa gutamberio mai ma kunywa hakuhi na micii yao kwa ihinda ria miaka 40. Muingi uyu ukoretwo kiumagara thabari ndaya cia gwetha mai ma mahuthiro micii-ini yao toria wa ng'ombe wa Maina ratutariria. Matura maingi thiini wa kaunti ya Nakuru makoretwo magitangika kumana na wagi wa mai matheru ma kunywa. Muingi wa matura matiganite ugithie na mbere na gukaira thirikari ya kaunti ino kumakuatha na kumenjera marima ma mai. Twetagirira either mbura kuma kwa Ngai kana mai tuikorokio kuria kianda kana tuthi mwena wa tauni nigetha at least mundu one mai. Itura ria Kirima Top wadi ya Kiamaina gicigo bunge kia Bahati ni rimwe wa matura mari utungata wa mai ma miberethi uturitio Rikiratha na ciraniro itiahingaga kwa ihinda ria miaka 40 gukorwo gwa itura riri kirima-ini iguru gukirituhia makiria uhotekeku wa itura riri kwamukira mai. Tendo retengirite mweka goto kana ruro na bunda kana mugongo nginya na hindi muthuri akindegete nginogire ndiko gitura ndahite mai ginya itukahana ni tugwitumwa thuri kiariria mundu na niguo kinogire. Na riu undu uria wonekaga uri Rikiratha gitangihinga ni urikitie kuhinga thutha wa thirikari ya Nakuru kuhitukira wabici ya MCA wa wadi ya Kiamaina kwenja irima ria mai na riria ririkitie kwambatia mai nginyagia itura ria Kirima. Turaguraga mai
na turagura mutungi gibao no rutha ici turehere mai ma sare na ni nyumba ndiraka riu nyumba yo kana karia gakuma ku ni wahome kana Jambu Kenya na ni undu nduite anini na kuru atumia na thuri makiona giki otari o kiroto maitho mao makiaga gwitikia mutamburuko wa miberethi ya mai tura-ini riao mitangiko ya miaka mingi gikinya muthia atumia nao makiraha kuhumuka kwa minoga especially kibindi giki during this time of coronavirus ne turenda mai kwa wingi tore andu aririkane mutirakeanira bururi mugima tore andu aririkane kuringana na muingi uyu mari na mwihoko wa kuhutha kwa mikire ya maundu mwena uyu mari akenu magicokeria ngatho atongoria ao kumana na utungata uyu wa mai twambiriirie horo wa mai gutario ria mai mangiuka kirima kuma 2000 na riu ati omothe ni mai ndirona gikeno giakwa ni kinene muno MCA wa wadino ya kiamaina wa home Jambu Kenya akiuga itanya riake ni gutigirira itangiriria riri kirima-ini ni riahonia muingi wothe wa wadi ya kiamaina na mai ma kunyua na andu aya maturite metikitie ati ni hinya muno mai kwambata kirima and then ateti nao o muteti arugama kiria hoyaga nakio kura guku ni mai mwathura ni ndamwikirira mai Nigikeno gia kwehererio minoga ya makiria ya miaka 40 irima riri riu rigitanyo kunyotora makiria ma muingi 15,000 na mai matheru ma kunyua ngiribotera Kameme TV kuma Kiamaina gicigo bunge kia Bahati kaunti ya Naikuru ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina Thegio wa ng'ombe wa Maina kuma Kiamaina ni undu wa riboti ongagikiona wa kihura thima iruga gikimenya minoga ya mitungi ni yagikinya muthia ugikire mwena ucio ni ngatho muno makiria nayo namba ya arwaru aria maranyitwo ni murimu wa COVID-19 guku bururi-ini no irathi na mbere kuongerereka na gikiro kinene umuthi bururi ukiandikithia andu 600 ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku na ukinyire riu Kenya yandikithitie arwaru 22,541 na ihinda-ini riu andu 10 makuite ihinda-ini ria mathaa 24 na gukinyire namba ya iku 797 riria andu angi 48 mahonete murimu uyu na kurekererio makorwo makiinuka kaunti ya Naikuru yandikithitie andu 113 kaunti ya Nairobi 125 Mombasa 47 Busia 35 Uasin Gishu 33 nayo kaunti ya Kiambu 25 gatagati ga kaunti ingi Urimi wa dawa cia kimerera ni undu utakoragwo himbiirio na njira nene guku bururi-ini kuona ti andu aingi moi ona kana gutaukirwo uria urimi ucio ungitwarithio na mbere guku bururi-ini no itura-ini ria Morendat gicigo-ini kia bunge kia Girigiri kaunti-ini ya Naikuru murimu umwe uikaine ta Regina Wanjiru ni ahotete gutaukirwo ni urimi wa mimera iria thondekaga dawa agitariria ni urimi ukoretwo na kiguni kinene kuriwe Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria Itora ria Morendat gicigo-ini kia ubunge kia Girigiri thiini wa kaunti ya Naikuru mugunda-ini umwe turakora aruti wira merutaniirie amu ni hindi mugunda wa Regina Wanjiru uragethwo na haha tugakuhiriria kumenya magetha maya ni mariku Wanjiru ari murutani no riria akinyirie miaka ya kuhuruka wira akigia na reciria ria undu uria angika ithenya-ini ria guikara uguo na nirio ambiriirie urimi wa kuhanda mithemba ya mboga gicunjĩ-ini kinini kia mugunda wake Wanjiru atutariirie uria acokire gutiganiria urimi uyu kumana na minoga mingi kwaga thoko hamwe na mahuthiro maingi mugunda-ini na uguo akiambiriria urimi wa dawa cia kimerera iria augite ire na umithio na ndangiuringithania na urimi ungi
akiuga nĩ hotete kumurugamirira na kahota kwandika aruti a wira aria mateithanagia nao. So I cannot compare the vegetables and the meat. The meat is a bit higher and I feel comfortable. Tena the labor is minimal and also the your time you are not tired so much because it's something that you just come in the farm, you scout and then you go. Na kuona uyu ti urimi ukoragwo uhembeirio ni arimi aingi guku bururi-ini, Wanjiru augite umithio ria onaga kuma kuri guo ni maita meri ma urimi wa mboga iria ararimaga hau kabere, guku akiuga thoko yacio ni njega na ti ya gwethererwo. I've been hearing about mint and it's like I wanted to know more, and we started off. We went to an area the upper side of Gilgil. We were able to get some seedlings. We went to Plantech. We also got a few from there. Ona kuhana uguo arimi ni moritio kwambaga guthuthuria thoko ya magetha mbere ya mahandite niguo gutigirira matiratara hathara, kuona magetha maingi ni maria moraga ni kwaga gwa gutwarwo. Process of growing to the market ensures that the produce of fruits and vegetables are grown or using good agricultural practices that ensure the product is safe, that ensure the product is quality, and also ensures that we take care of the environment as well as the social environment in which we operate. Mutaramu wa urimi gicigo-ini giki Ruthi Munyoro akiuga kumana na king'uki gia COVID-19 ni hari bata mimera ino ikorwo igikurio kwa uingi, kuona ni rateithiriria hanene hari kunyihia maruru ma murimu ucio, guku akiuga ni koretwo igibatarania muno mabururi-ini ma nanja ta bururi wa Italy undu umwe na Russia. Enhancing the export market by bringing the diversity of crops is very important for Nakuru, and now coming up with a new area of investment in hubs, we believe that will go a long way in making it possible for us to do more. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Thegio muno makiria Wambui wa Njuguna, ndigikiikana gwe ni gwagikorereire dawa twakenyuaga cietagwo Wanjiru wa Ruriĩ, na ndigikiikana we ni wagikenyuire ithwe kurigo kaunti-ini ya Kiambu twakiragwo ni dawa ya nda. Thegio muno makiria ni undu wa riboti ona kwa ihinda riri. Reke nguririkanie kiuria gitu twamukire mamwe ma mawoni maku nigetha tukirekereria mutamburuko witu wa mohoro, na kiuria kiria tuwikuritie nikio kiu karavisheni-ini yaku. We ni weiganeire na motungata morigitani maria maraheanwo thibitari-ini iria ire kaunti-ini yaku? Kiu nikio kiuria kiria tugukuritie. Aizom tulivu kuma kurigo mwena wa Boboruru thini wa kaunti ya Mombasa aikiuga thibitari ni gute gutheri tondu na dawa gutire, uguo ni ndiganeire na motungata maria maraheanwo. Martin Refuthe aikiuga Nungari hinya umanaga na nda ungihota kuruta wira atia utari na besha, uguo marigitari ni makiheo kiria gikiri kiao kaunti gikimurikende tweyo. Cyrus Maina kuma Muthengera aikiuga dawa gutire. Anto Diaz aikiuga Wanjikwa thibitari cia thirikari gutikoragwo na dawa na handu ha magithinike maheanaga dawa ihanaine kuri andu aingi, na nikaba ndagitari uri urakwirwo thi ukagure ukira mundu rai kuhe dawa iria itagifatie. Ni ngatho muno makiria Mwas wa Mugi aikiwa ni ndiganeire tondu dawa gutire na dawa cia kuhe arwaru runagikinjira ni kaunti iri ku mundu gwitwo Mwas wa Mugi. Tumurike cigano nigetha tukirekererie. Joseph Kirito aikiuga ithuĩ gũkũ Mwea Kirinyaga County marigitari maigire private thibitari ciao kĩũmbe kũ nĩkuo matutumaga. Haya mundu gwitwo Ndung'u wa Nyambura Flapa aikiuga hatire kuiganira kwiho thika ona dawa gutituraga, na NHIF niguo marihirie goro ucio ni woni gwake kuma kurigo mwena wa Kiambu. Meri Hamunaza aikiuga hatire undu Kiambu mathibitari ni gukoretwo na thina munene, aikiuga Kigumo Komuthai ward thibitari yo
ni koretwo na mathina maige muno makiria ugwo ndiganire na motungata maria marage kiheanwo ngaru ya Karanja aikiwa guku gwito Kiambu no ngayokire na ndagatumane twaikio na mathina matiganite thini wa mathibitari Njoroge Kaimenyi aikiuga aca ni ndikeiganire mucuvi wa Gathambi aikiuga kuma korego mwena wa Gathambi ni ngatho muno makiria Joseph Kirito ntwagithoma yake na mundu gwitwo Mimo Kariuki aikiuga ni twamenyerire kwigurira ndawa twiragwo ni thiru twathi mathibitari ni ma muingi ni ngatho muno makina ndaikio na ndumiriri ciaku ni nyingi muno makiria na mundu gugitwo Jackson no kudengeria ragi kidengeria ikinjira no ngarire kireria nigetha twikorwo twikingira thini gwa ikinya riu ringi David K wa Wanjiko kuma kurego mwena wa Gateiguru aikiuga ni wega kana motungata ni mega no ndawa no cio ciagaga muno ugwo atongoria itu ni magiturore na njira njega Suku Maina mwana wene aikiuga kuria nie njui thibitari cia muingi ciatwikire cia uhahami mutheri tutura tutumagwo thini wa nduka cia uguri wa ndawa ni ngatho muno makiria ndaikio na ndumiriri ciaku ni nyingi muno makiria muroreri wa Kameme TV igithii na mbere withoma ciothe tugakirikia muthenya wa rucio na ni wikiwe riwa ritigetagirira muthamaki Manjugusha ikiuga thibitari cia thiko ici ona gutire ndawa kwaza thibitari iria nene thini wa county cito Brenda Njoroge aikiuga aca gukuru thigite ona ndawa kuona thibitari ni cia thirikari ni thina mutheri ni ngatho muno makiria Francis Godi wa Gafue ni ngatho muno makiria ni undu wa ndumiriri yako wa Boy Jimmy Gatogo kuma kurigo mwena wa Thika ni ngatho muno makiria kurigo mwena wa ndumiriri nguhi ngura wa Thika ikiuga aca thibitari cia mwena wa Thika nicio njihire gutire na motungata Kefa wa Kinyozi kuma Naivasha ikiuga nie ndiganire tondu mundu angithi thibitari ndaheo gutungata uria wagirire na ndawa gutikoragwo ugituragwo ugitumagwo kundu kungi gathua koine gwa Kamashari ntwa ikimurika yaku ni ngatho muno makiria ni ngetwo Nungari wa Kamau reke tugikinyie hau tukiuma na waga ki wa Muthoni ngakwendithiria utuku mwega na wakiumagara gwithukuma muthenya wa rucio igakirwo moko twa ikiwa ni ngatho raria thayu.